Rogano rwa mutigaire na muini wa nyimbo cia mugithi Kioi Junior. Kioi Junior aciarirwo gicagi-ini kiuikaine ta Karia-ini guku ni Kambiti Ward, Maragwa constituency county-ini ya Murang'a. Kioi aciaranĩirwo na muini wa nyimbo cia mataro uikaine ta Magua Kioi, na oho ni cousin wa gospel minister uikaine ta Elijah Mira, na oho kamande wa Kioi ni muru wa nyina na mamu wa Kioi Junior. Ũũ nĩ ta kuga atĩ kamande wa Kioi ararĩ mama wa Kioi Junior. Magua Kioi athomeire cukuru-inĩ wa Kiugo-inĩ primary school, thutha ũcio agĩthomera thukuru wa Karia-ini secondary, na harĩa acokire gũthamĩrio cukuru-inĩ wa Kambiti secondary nginya rĩrĩa akorirwo agĩkĩrĩkia mathomo make ma form 4, na thutha ũcio agĩthiĩ gũgĩthomera kothi ya civil engineering, na kũrĩa ararĩ engineer mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Kioi Junior akũrĩire family-inĩ ya aini, kuona mamawe kamande wa Kioi nĩ muini, mũrũ wa nyina Magua Kioi nĩ muini, na oho Elijah Mira ũrĩa nĩ cousin wake no muini, na oho andũ aingĩ arĩa maumĩte thĩinĩ wa family-inĩ ĩno ya Kioi arĩa magĩkoretwo marĩ aini, na akĩambĩrĩria kũina gwake ambĩrĩirie arĩ thĩinĩ wa bandi ya mamawe kamande wa Kioi nginya rĩrĩa ambĩrĩirie kũina nyĩmbo ciake, na kũrĩa ambĩrĩirie gũkĩrĩ kana ambĩrĩirie arĩ guitarist kana mũndũ wa kũhũra guitar, na gũkĩonekana atĩ nĩ araririkanwo mũno na njĩra yake ya kũhũra guitar woma, na aragĩkoretwo agĩbundithĩtie andũ aingĩ mũno makĩria gũkorwo makĩhũra guitar. Kioi Junior nĩ athire ũguo akĩrĩ muini akĩgĩa igweta gũkũ bũrũri-inĩ, na agĩgĩkorwo agĩbundithia aini arĩa meyũkĩrĩirie amwe makĩrĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ ta mũndũ gwĩtwo Osamido, na ũrĩa ũragĩkorirwo akiuga atĩ Kioi Junior nĩwe wagĩkorirwo ũgĩkĩmũmenta thĩinĩ wa wĩini ũyũ wa nyĩmbo cia mataro, agĩkĩmũbundithia na gũkorwo agĩkĩhũra guitar, ũndũ ũrĩa Samido aragĩkorwo agĩgĩtĩĩra na kũmenya atĩ Kioi Junior agĩgĩkua aratigire ahandĩte mbeũ, ũndũ agũtũra aririkanagwo nĩ ciĩko njega iria aneka. Mũtũrĩre wa Kioi Junior wathire na mbere o wega nginyagia rĩrĩa akinyirie mĩaka 15, rĩrĩa agĩire na nganja ya ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Ngai, na kũrĩa agĩkorirwo agĩgĩthoma kĩrĩkanĩro kĩa Bibilia na Korana, akũrĩa agĩkorirwo akiuga akoragwo agĩgĩetha Ngai no ĩndĩ ndamuonire. Nginya gũkua gwake arakorirwo agĩkiuga atĩ we akoretwo agĩetha Ngai na ndarĩ handũ amwĩhokete. Thĩinĩ wa interview ĩmwe, Kioi Junior aigire atĩ gũtirĩ Ngai, na koguo ona ndangĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai kana ona nĩ atũraga. Andũ aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩa Kioi Junior, kwambĩrĩria family, mafans, arata, ona mũingĩ wa bũrũri, na mũno makĩria aini arĩa maragĩkoretwo makĩnyitanĩra na Kioi Junior thĩinĩ wa mĩgithi ĩtiganĩte, ona thĩinĩ wa radio station kũrĩa aragĩkoragwo agĩgĩũka gũkorwo agĩkĩina mũgithi, na andũ magĩgĩcakaya Kioi na njĩra nene arĩ ta mũndũ wagĩkorirwo agĩgĩteithĩrĩria mũno kana akĩrĩ igweta inene gũkũ industry-inĩ ya Gikuu entertainment, na magĩkiuga nĩ magũthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩnyitĩrĩra family yake. Aingĩ magĩtumũra ndereti gĩmaine na wĩtĩkio wa Kioi wa kuga gũtirĩ Ngai, ĩndĩ ũhoro ũyũ ũgĩgĩtuĩka mũndũ ndabatiĩ gũkorwo agĩkĩmũtuĩra nĩ tondũ itua rĩa mũndũ nĩ rĩa mũndũ, Ngai nĩwe ũĩ o ũrĩa angĩrĩkania nake. Mĩhang'o ya mathiko no ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio kũrĩa guo mũciĩ kwao Kambiti, na kũrĩa mĩhang'o ya mathiko ithiĩte na mbere na kũharĩrĩrio, andũ magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩcakaya na njĩra nene, na kũrĩa o mũthenya na macakaya maragĩthiĩ na mbere harĩa handũ hoĩkaine ta Homeland Lounge harĩa hakuhĩ na Blue Springs, o hau ũguo just opposite to Garden City. Na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ kiumia gĩa tarĩki
ithano ni gukiri na candle lighting ya Kioi Junior hari ogwo kirafu-ini kinene kioikaine ta burudani address hari ogwo omwena wa Juja just opposite to Juja preparatory na kuria aini magwikorwo magigikinya hau nigetha gukorwo magikiamukira kana magikiakia musuma wa gukorwo magikiririkana Kioi Junior arita ngothi ya nyimbo na muhuri wa gita woma guku bururi-ini. Muthenya wa mathiko naguo ni uhaririirio kuria mwena wa Kabiti na kuria Kioi agagikorwo agikihurukio kuo muthenya wa gatatu kiumia giki giukite andu makiurio mathina mbere na gukorwo magikinyitirira family no na gukimahengera kiande gya guikorwo magikiririra mwiri wa Kioi Junior ugagikorwo gikirutwo thiini wa Mosari uikaine ta Montezuma Mona Lisa Funeral Home kuria guo mwena wa Gabati agicokia kihurukio kwa mucii Kabiti kuria guo Karia-ini village na ndikora gikoragwo gikirigirirwo aini aige atangathi ona content creators ni magagikorwo magigikinyia na njira nene nigetha ona ukunyitanira na family na kuhengera Kioi send off njega ta uria age deserve ari ta muini wigweta na muini urendetwo muno makiria ni aikari kana ni Kenya aige muno makiria ona ria makirija wa bururi. Tugagithi na mbere na gutuma ndumiriri citu cia macaka ya kuri family yake mutumia wake ciana family kamande wa Kioi ona riothe magiciaranirwo nao and the family at large na oho aikari a Kabiti kuona this is a big loss kuri Kabiti fraternity kana Kabiti massive thutha wa gwikorwo magikiurwo ni moyo wa one of them na oyo okite kana ndeto ino yugi ukite thikoni ni tu thutha wa mwana Kiongi uria uikaneta fundika na okuma guku kundu kuikaneta Kabiti gukorwo agigithikwo 1 month na kuona giki ni kiha muno kinene muno makiria kuona ru Kabiti ni makirikite ku lose 2 legends kana 2 artists kuma guku kwao ona gukiuma guku gwa Gikuu Flavor Media tugakiendithiria family uthayo wa ngoro ona Kioi twakimuhoera kihuruko kiega agitathiraga nginya tukona na ringi Kioi Junior arohuruka uhoro mwiroreri na niondo wa news cina ingi nyingi nguhoya na gitio witikira ukorwo subscribe ha Gikuu Flavor Media uhinye notification bell nigetha hindi ciothe upload video zero ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.